Anake na airĩtu aya marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya. No ũndũ ũrĩa ũrĩ wa mwanya nĩ atĩ makoragwo makĩruta wĩra na andũ marĩ kũraya na bũrũri wa Kenya. Wĩra wao nĩ gũtarĩria arwaru motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ wa Amerika. People here in this office are answering phone calls from patients in the US who have questions about their bills, who need to pay a bill, who just want to get more information about any exam or procedure that they had done in the United States. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩyo ya OnQ aratarĩria atĩ magucĩrĩirio nĩ kĩo kĩa Kenya ũndũ watũmire mahingũre kambuni gũkũ. On our first anniversary on October 25th of this year, I had no idea how amazing Nyeri would be because we now have 140 employees and we've only been open for 4 months. So I have a lot of great aspirations for growth in Nyeri, and I'm really excited for the work that we're doing. Mũtari mũnene wa gavana wa Nyeri Mũtai Kahiga na ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya wonjoria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ Ndirangũ Gacunia ongereire atĩ kaunti ya Nyeri nĩ iretĩĩra gũkorwo kũndũ kambuni cia nja ya bũrũri ingĩũka na kwanjia wĩra mũgarũ na mĩaka ya tene rĩrĩa kaingĩ kambuni ciakoragwo mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Na thĩna wa anake kwaga mawĩra, koguo tarĩu kaunti ya Nyeri tũheanaga opportunities 200 peke yake o mwaka internship. Anake acio marĩkia rĩ mangĩũka moyo wĩra gũkũ na angĩ mangĩ maingĩ rĩ rĩu nĩ tũkũhota gũthondeka economy ya Nyeri. Gũkĩrĩ ũguo kuona andũ 140 nĩo mahetwo mĩeke ya mawĩra arĩa mamĩamũkĩrĩte makĩhoka atĩ nĩ ĩkũmateithĩrĩria gũkinyanĩria iroto cia kuona ũmatho na gũkũria matũũra mao. Ndacemania Mr. Sean ndathire kũrĩ gavana wa Nyeri ngĩmwĩra kĩoneki kĩrĩa twĩ nakĩo ũndũ ũrĩa tũrenda gwĩka. Ndĩracokeria ngatho gavana tondũ twathiĩ kuo atwĩrire rutai wĩra ũrĩa mũkwenda nĩ ndĩmũgiteire. Tũkoretwo twĩ rungu rwake tũgeka maũndũ manene na no tũrathiĩ na mbere andũ aingĩ makandĩkwo wĩra na tũkwandĩka andũ aingĩ. We hope and pray to grow with Nyeri because of the trickle down effect that OnQ will have in Nyeri. Forward to having the company grow to employees of around 250 to 500. Bũrũri wa Kenya nĩguo wa kerĩ kambuni ĩno ya OnQ kũhingũra ceceni nja ya bũrũri wa Amerika. Ũcio ũngĩ ũrĩ bũrũri wa India. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.